Nĩ hĩndĩ ya gĩikaro kĩa athuri a kĩama kĩa mana rũhonge rwa ũgitĩri kaunti-inĩ ya Kiambu, kamishona wa kaunti ĩno Joshua Nkanatha ahithũrĩtie atĩ ikundi ici ikoretwo ikĩhũthĩra marũa ma ngungo mũhiano ma kuonania nĩ mandagĩtarĩ ya kĩmerera na marũa marĩa mahĩtũkĩtie tarĩki cia kũhũthĩrwo thikũ nini tu thutha wa thirikari kũrũgamia mĩhang'o ya ikundi ithatũ. Sasa sehemu ya Rari, sehemu ya Limuru na hapa Ndumberi hapo ndio imekuwa mahali kwa uzito mingi sana hiyo au watu watanda hii. Na hapo Ndumberi ndio kijana juzi ameua mama yake. Na kama uko na grupu ambayo ina kibali, that group is illegal. So as we speak, kama kuna operations wako nazo, they are illegal operations. Are you registered when your certificate expired 3 years ago? Do you still claim that you are registered? Ikundi ici iria cigiritanagia na athuri ya Gikuyu irakuruhanio na uheani wa kĩrĩra kĩogomu oro ũndũ ũmwe na ũruithia wa atumia, ũndũ ũrĩa nĩ mũgarũ na watho. Nkanatha akiuga matigwĩtĩkĩria maũndũ maya gũthiĩ na mbere. Hatuwaruhusu kufanya any operation katika kaunti yetu ya Kiambu. Na tuelewane namna hiyo, hatutaki kukorogana na wasee ama nini, lakini hatutaruhusu naye sheria ivunjwe. Gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Limuru, Rari hamwe na itũra rĩa Ndumberi nĩ citongoretie harĩ wĩingĩ wa ikundi ici. Kuna majina mengi wanajiita mihirika kenda. Kuna wengine wanajiita sijui nyumba ya muumbi. So anybody mwenye anafanya kitu ambaye anajua ni illegal, ile hawezi akafanyia hadharani hapa, tukiona lazima ifanyiwe huku, tumepiga marufuku. Athuri a kĩama kĩa matongoretio nĩ mũtongoria wao Captain Kung'ũ wa Muigai maugĩte nĩ mekũnyitanĩra na thirikari kũhukia ikundi ici. Twari ũhoro wa mĩhĩrĩga, andũ acio mararuta andũ mĩtugo mĩũru. Kanitha nayo nĩ yoerere hau, niĩ ndiraigua makĩgweta ũhoro wa andũ acio. Ndwaigua ndera athuri, mwaigua gĩkundi kĩu handũ ripoti ĩgakinyĩra thirikari. No nĩ mũnene wa thirikari woiga nĩ ahinga ũhoro ũcio. Koguo wĩtĩkie ikundi icio nĩ igwĩka atĩa? Hata wao mambo ni tatu, ona mena makio kufanya mambo ya kutayarisha. Sisi tumewakana, na hii ni saa ya mchana kabisa. Tumewaambia kama wanafanya maofu, serikali iko na watababana na serikali. Andũ arĩa mangĩenda kũingĩra kĩama kĩa ma nĩ morĩtio kũgĩa na wĩigĩrĩrĩki na makĩria makuruhanie wathani wa matũra. Anake aitũ no mahĩngĩcwo tondũ nao matikĩũĩ, na nĩo ndĩrarĩria ngamera ndũgoke kũheo kĩrĩro ũtukũ nĩ mũndũ ekwĩraga atĩ arakũruta mĩtugo ya Gĩkũyũ. Thiĩ kwĩ mũndũ ũrĩa ũrakũhe kĩrĩra mũthenya na ndarakũhe wiki, arakũhe marĩ erĩ kana marĩ atatũ. Kameme TV ngĩthiĩ na mbere na gũkũgũrĩria marĩa maregariũra kaunti-inĩ ya Kiambu. Njĩtagwo Wanjikũ wa Wanjikũ.